Praise the Lord. Bwana asifiwe. Dena report kana tribute ya kuma kule head office. Nito mamenyete one of the generals. Niathiete no rinwega makirikogonize docio na niwega mumenye ugwate kule head office ni mamenya hari muthuri. Barutaga wira na ni ahurukite. Reke ithome uria tari. To the family of the late Bernard Borowacholi, we in the PCMF office have learned with grief the death of Bernard Borowacholi. The late was an active member of PCMF of PCM Modiri Church, Modiri Parish, Muranga Presbytery. We hereby send our heartfelt condolences, and our prayers are with you during this time of grief. The Lord calls us to be in fellowship with Him, salvation, service, work, and finally calls us to His eternal home, that is rest, awaiting the call to account judgment. So, my dear brothers and sisters, be strong and immovable, working enthusiastically for the Lord. For you know your labor in the Lord is never in vain. That is 1 Corinthians 15, verse 58. May the Lord keep your heart and mind in perfect peace. Yours in Christ's service, Reverend Henry Rachel Kaira. May God bless you. Director. Praise God. Praise God. Yeah. Ni darugama haha. Darugama tamwene giti wa PCMF Modiri Church. Na ngenda kucokia na njarie kaundu kanini kegie awadad general tondu ni no ndimwitire baba tondu ciana ciake mundu ta team tuthomete nake na ni undu woguo njuge ndimuwi ta mwana wake koguo kuma ndi kanini ni ngoretwo ndimuonete nginya ngakinya hau nginyite koguo nyambe njuge uhoro wa ureri ta muciari ndimuwi ta mundu endete ciana na kuiga uhoro wa DC ndengiendire kuona mwana akihitia undu uria ungi ngithoma kanitha nindimuwi makina mena ngugi mufea na mwalimu Pojo rĩu muno mwendete gĩtũmi nĩ twakĩmona makiuga ukinita rĩu tũgakĩrĩria ũhoro ũcio mũno na nĩ ũndũ wa mĩtugo yake mĩega ararĩ mũndũ mũtana arĩ mũndũ mũtugi na ndangĩendire kuona handũ ona hamwe hakĩhĩtana koguo ararĩ mwĩrutĩri mũno wĩra-inĩ wĩgiĩ njama ya arũme na nĩkĩo tũkĩte haha gũ-celebrate ũtũrania wake na njuge nĩo marĩ pioneers tondũ nĩo twagĩkorereire na ararĩ our mentor tondũ tũgĩkũrĩte tũkĩmuonaga na tũkerirĩria gũkorwo twĩ njamba-inĩ ya arũme tũngĩrora haha hena athuri akũrũ na anini koguo hena maciaro make andũ aya anini merirĩirie magatuĩka ũndũ ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga atĩ we nĩatoretie ararĩ full member na gũtuĩka full member ndũtuĩkaga ũguo kwĩ makinya makinyagwo nĩgetha ũtuĩke full member koguo nĩgetha ũtuĩke full member nĩ ũheagwo kandi kamba ũkaheo kandi ũgacũrangĩrĩrio mĩthiĩre yaku kana nĩthiĩte wega wathiathia ũgakĩriũkia ikinya rĩu rĩngĩ ũkaheo baji ũgacoka rĩu wagĩka ũhiki ũgacoka ũgagĩkorwo wĩna tai aya rĩu me haha koguo nĩ ũgakorwo wĩ full member koguo nĩ ararĩ na indo icio ciothe na nĩ arahotete gũcimenyerera wega na agaciga wega na rĩu ihinda rĩrĩ tondũ ararĩ mũthiriti mũrũmu mũtoria
wa PCMF ihinda rĩrĩ nĩ nguoya matharaita make nĩmo maya ngĩrora matharaita mega nĩ kĩndũ kĩega nĩ getha matuĩke kĩririkanio kwĩ bamĩrĩ wĩra wothe ũrĩa mwega arakoretwo akĩruta. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngũmahengere chairperson wa pari nĩ getha nake acoke kũmatwara hau hangĩ. Thank you. Nĩ mwaiguĩra, koguo nĩ mũthuri ũĩkaine wega, na rĩu koguo mũtungatĩri matharaita maya ma Bernard Mbũrũ wa Chori nĩ ngũkũhe nĩ getha ũnengererie bamĩrĩ matuĩke kĩririkano rĩrĩa mamona ona mathiĩ na mbere na kwĩrirĩria wĩra ũcio mwega baba witũ ararutaga. Ngai wa muoyo arorathima gĩkundi kĩa PCMF. Akristiano maya nĩmo matharaita ma ndungata. Kanitha witũ wa PCA tũheanaga maya twĩna kĩĩrĩgĩrĩro o toguo twakũhe maya na ũkaheo kĩheo thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Family members, kuhĩrĩriai na nĩgetha mũnyite matharaita maya ma ndungata ya Ngai. Ũcio ũmuonereirie njĩra, ũcio ũmuonereirie ũtungata, twĩna gĩkeno tondũ thĩinĩ wa rũciaro rwake nĩ kũrĩ ndungata. Thiĩi namo mũciĩ, mũige mũciĩ, na rĩrĩa rĩothe mwacoka na mũciĩ na mwamona magakĩiga kĩririkania kĩa ũtungata ũrĩa ithe wanyu aratungataga. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, matharaita maya rĩu nĩ moywo nĩ bamĩrĩ na nĩgetha Ngai mwene hinya guothe mathiĩ namo, twagũthaitha matuĩke kĩririkania kĩa ũtungata wa ndungata yaku ĩno ĩrĩkĩtie kuma gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Rĩu bamĩrĩ ndiũĩ kana no mwende kũina na PCMF kana no mwende gũikara thĩ, because they are doing no mwende kũina. You will do yours. So you can now sit down so that now the PCMF can do the things. Okay, thank you. DJ, tuweke wimbo.